Tucia itenda nikio itenda kwaria muno. Okay. To ni hari mandiko ndirenda guthoma umuthi. Kiumia iki gukorwo ngiaria uhoro wa hinya wa Ngai. Okay. Tondu ni ndirenda mundu uyu rathikiriria. Agithie mbere ya Ngai kumwitia kindu kana kumuhoya ri. Athiage akimenya Ngai ndari kindu atari. Wow. Ti kuhoya Ngai uthanganitie kana you see yani urathi kwi Ngai no uratu atiriri uri urahoya wina nganja nake. When going to God for a request, thiu kimenyaga Ngai ucio niwe mwene indo ciothe, uthire nganja no uthire kimako. Na uthio kimenyaga ati kuma kwa Ngai na gutiri kindu gathoni mundu angigia atahetwo ni Ngai. Ndenda kwaria uhoro wa hinya wa Ngai ucio. Ndenda tuthome Ayubu 36 twanjie muhari wa 22 tuthome nginya haria thaa ciri tutinikira. Tanjiririe 22 Ayubu 36 tabia 22. Okay, shiguikuiga atiriri hinya wa Ngai ni munene muno. Hinya wa Ngai ri ukoragwo uri munene muno. Yes. Ngai ni murutani wa arutani. Ngai ri yes. Arutani aria marutaga arutani ri. Ngai arutaga arutani aria marutaga arutani. Okay. Ni murutani munene ayo. Ogwo ne kuga atiriri. Ngai ni murutani gutiri undu wi ungibatara kumenya thiini wa Ngai urigwo. Gukire mundu uri wonia Ngai njira kana akimwira ati ni ahititi. Ati ukira mwathani we Ngai Zoka tina kou. Okay. Nuri wonia Ngai njira. Kana akera Ngai atiriri hau no wahitia. Ndirari uhoro wa Ngai uyu hinya ucio niguo ndenda muthikiriria umuthi. Witikie uhoro wa Ngai uyu nuri wamuonia njira kana akamwira haha ni uhititie. Kirute gutugiria mawira ma Ngai maria andu matuire makumagia. No akiona weri thina waku ukoragwo uri umwe. Nduri weruta gutugiria mawira ma Ngai maria andu aria angi makumagia. Wira wa Ngai riri ukawona uge ici ni ciiko cia Ngai. Maya ni mawiko ma Ngai. O niguo Ngai ekaga. O ni uko niguo kwa Ngai. Riri andu aria angi maroiga uguo ri wendugaga. Wirute gukumagia mawira ma Ngai. Yes. Maria andu aria angi makumagia ri o nawe wirute kumakumagia. Ugaga ici ni ciiko cia Ngai. Wow. O niguo kwa Ngai. No Ngai unginjika o. Yes. Yes. Andu othe ni mamunaga no mamacũthagĩrĩria mari o haraya. No akiona andu othe ni mamenyaga wira ono wa Ngai no maucũthagĩrĩria me haraya. Ni mamenyaga haya Pastor Benny no arahunjia ni agurire kirori ya kuhunjia ni marona ni Ngai. Yes. No macũthagĩrĩria mari o haraya. Ungihota ri kuhĩrĩria wira ucio wa Ngai uwonagĩre hakuhi. Ngai gathoni arathimitwo ino ni Ngai uteithitie gathoni no uraugira haraya kuhĩrĩria wira wa Ngai utugagiria wi ikuhi. Atiriri tutingihota guthima unene wa Ngai ona kana gutara ithabu ria miaka yake. Igwe riu Ngai ura ndirakwariria uhoro wake ri gutiri mundu mwitaga guka. Ithuothe tumwita Ngai wa matu-ini ithe witu uri iguru. Gutiri mundu ungihota gutara miaka ya Ngai ona kana mumbire wake amenya atiriri ombirwo ri na. I'm speaking about a supernatural God. Yes. You see ndari uhoro wa Ngai kiriga. Ngai uri ungithio mwire ndaguthaitha unjiguire tha akaigwa tha icio tondu ni ari uhoti. Muhari ucio ngikwaigwa atia ucugiruga atiriri Ngai onganagia matata ma mai agacoka kamatua mbura. Yes. Onganagia matata ma mai agacoka kamatua mbura. Na mbura ino ri ndiuraga itata rimwe itungu yuraga thi ngima. Onganagia igwe hinya wa Ngai onganagia matata ma mai agacoka kamatua mbura. Riu no gathina kau gaku ga bithi riu no kuhingirwo kanyumba kuburi igiri hau ati wacikora ko gabu riu no gathina kau gaku ga murimu ungihona very easy. Angikorwo ni onganagia matata ma mbura na kamatua mai makaura thi ngima ri no kaiciu kau gaku atangiungania no akwira Ngai ndangikungania na gutue kindu. Angikorwo ni onganagia matata ma mai agamatua kindu gia thi ngima ri no we angikungania ona akweheria hari onyariragirwo tuiguage ona gathoni ndakoragwo guku. Aikorwo ni onganagia matata ma mbura ri no ka mundu tawe gatari hinya
gatarĩ na kũrĩa kari angĩkũngania wega na gũtue kĩndũ tũgũkũngũĩra ithuothe. Mũhari wa mũico. Okay, mũhari wa mũico kuiga atĩrĩrĩ, oiragia mbura kuma matu-inĩ agakĩhe andũ mbura na ũingĩ. Ikũrũka ũcio ũngĩ. Kũrĩ mũndũ ũĩ ũrĩa Ngai atambũrũkagia matu, nĩ kũrĩ ũĩ ũrĩa marurume marurumaga kũu igũrũ atũraga. Angorwo gũtirĩ mũndũ ũyũ ũguo woria nĩ tũmwĩhoke. Amen. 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 Kana nĩ mũndũ ũngĩtwĩra ũrĩa marurume marurumaga? Aca. Kũrĩ mũndũ ũrĩa mbura yugaga irĩma-inĩ na ĩgoka gũkũ tũkagĩa. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũĩ ciĩko icio cia Ngai rĩ, na ũrĩa Ngai hinya wake ũcio ũhana rĩ, nĩ tũmwĩhoke ũcio ũtangĩmenyeka. Mũndũ ũngĩmwĩhoka, ta rĩu niĩ Gathoni rĩ, no ngwĩhoke, no ndũngĩhe mirioni tondũ nĩ ngũĩ. No ũyũ itoĩ hinya wake rĩ, ũyũ itangĩmenya ũrĩa marurume magambaga rĩ, nĩ kuga nĩ kĩriga harĩ niĩ, ũcio no hote kũmũkaĩra tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩothe akuĩte. Angĩkorwo hinya wake ũigana ũguo, ndarĩ kĩndũ atangĩhe. Kiumia gĩkĩ tũkorwo tũkĩruta ũhoro wa hinya wa kwĩhoka Ngai. Wĩhoke Ngai ũkĩmenyaga ena kĩrĩa gĩothe ũbataire. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Watwĩra Mwathani maũndũ marĩa mothe we ũngĩka matingĩmenywo nĩ mũndũ. Ngai witũ twĩkĩre maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gũtwĩkĩra tondũ wĩna ũhoti ũcio. You are a supernatural God. Tũrehere Mwathani ũriũkio wa mĩtũrĩre itũ, maũndũ marĩa magwĩte Ngai rũgamia. Andũ arĩa mahwererekeire mekĩre hinya. Kiumia gĩkĩ Mwathani cokanĩrĩria andũ aku na ũmakinyĩrie tha ciaku na wega waku. Twakwĩhoka atĩ nĩ tũgũtinda wega na nĩ ũgũtũrathima. Ciana citũ nĩ ikuona gĩa kũrĩa, nĩ ikuona gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na gwa gũkoma. Mwathani ndũkũreka tũrĩe thĩna tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen.